Gikiro kia ugwatania wa murimo wa Covid-19 kwa ndagika ino kirugamire gicunje kia 29 harĩ 100 ũguo arĩ kuuga bũrũri ndũrĩ ũrekũra ũgwati-inĩ kaimana. No Kanju ya mangavana irauga gũtirĩ na uhotekeku wa kuhinga mihaka rĩngĩ makĩria rĩrĩ bũrũri ũrĩ mambura-inĩ. Na mimi ningefikiri itakuwa haitafanyika hiyo mambo ya kafyu. Tuendelee, bora tujikinge na tu observe zile protocols za Ministry of Health. Hiyo ndio muhimu, kwa sababu uchumi pia ni muhimu sana. Kuma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yatangatha kũingĩra kwa mũhĩrĩga mwerũ wa Omicron bũrũri-inĩ, Akenya makoretwo marĩ na wagagu wa gũcokerio mĩkana ĩngĩgiria mĩthiĩre kuona kũrĩ na mabũrũri macoketie mĩkana ĩno, thirikari ikiuga mĩbango ya ũheani wa njanjo niyo ĩkũheo mũhari wa mbere. Tumepoteza kazi nyingi sana, watu wetu, vijana wetu na watu wengi wamepoteza kazi wakati uchumi ulikuwa umefungwa. Kwa hivyo kwa sasa hatutaunga kama Council of Governors inchi ifungwe tena, kwa sababu unajua mahoteli yetu vile sasa tuko katika usimu wa Krismasi, kama upande ile ya Masai Mara Game Reserve na upande ile ya upande ya Mombasa, kwa sasa hivi tunajua ya kwamba kuna ile inaitwa domestic tourism. Nyagiire andũ milioni 5,919 igana rĩa mũgwanja nĩo mamũkĩrĩte imwe cia njanjo iria iraheanwo nĩ thirikari. Kwa sasa Wakenya wengi wamejua ya kwamba hii ugonjwa wa Covid-19 upo. Tunajua ya kwamba Omicron iko na watu wanafuata maagizo ya Wizara ya Afya, na tunaendelea kuambia Wakenya waendelee kufuata maagizo ya Wizara ya Afya. Gũkĩrĩ ũguo, Kanju ĩno nĩ yũrĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkuruhania mangavana mĩbango-inĩ ya kũrĩa thibitarĩ 50 cia gĩkĩro kĩa level 3 igwakwo kũringana na uge wa President Kenyatta mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Whereas the counties are not opposed to the construction of the hospitals, this exercise must be undertaken in accordance with the Constitution, being cognizant of the fact that health is a devolved function. We urge the National Treasury and the Minister of Health to ensure the involvement of county governments by allowing counties to upgrade existing facilities or identify the location of the hospitals. Ihinda-inĩ rĩu gĩkiro kĩa ũgwatania wa mũrimũ wa Covid-19 mathaa 44 mahĩtũku kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 29 kũrĩa andũ 20,020 harĩ ithimi 3,444 manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ, ona gũtuĩka gũtirĩ ikuũ ciandĩkithĩtio. Wambura Kameme Tv, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambura wa Ndung'u.